Tabitha Gatwiri ni aramenyaga ni egukua ona thiku nini tu atanakua ni etherere gîkuo giake thiku igiri straight of which ndakuire hindi iyo aracokire gukua just few days later. Let me explain this. Thiku nini tu Gatwiri atanapass ni ekire video in a comedy way but ciugo iria ahuthirire only andu aria makoragwo na third eye manyitire uria arauga. Video ini yo ya Gatwiri augire ara feel a complete tondu nionete wira mweru ni arandikirwo wira mweru but despite wira ucio gukorwo wi mweru ndanathie wira thiku igiri of which daramaka kana mumwandiki ni kumufuta. Gatwiri arauga ati thiku icio igiri atanathie wira ri ati araikarire thi areyuria I hihi karumbeta kangihuhwo ri ngai angimukora aikarite deskini akirutira mundu wira nikio atanathie wira thiku icio igiri after gwiciria tu o uguo. Video ini iyo Gatwiri arauga hena maundu maramumakia nginya akona ta thi ari guthira irathira na nginya ona ni amagwetete maundu macio maramuhahura ngoro ta Sahara Desert gufuradi hurricane kuria mwena wa Florida ire ramomora manyumba na gukua makari na maundu mangi maingi. So Gatwiri arageria ku explain uria eciria maundu ta macio maramuhahura nda nginya akona riu thi ni guthira irathira na wira wake mweru ndarona tara ubatara tondu arona karumbeta ke hakuhi biu kuhuhwo. Kĩeha gĩake nĩ atĩ ndangĩenda mũthenya ũcio ũkamũkora ekwene kwa mũndũ ofici aikarĩire deski akĩrutĩra mũndũ wĩra na nĩkĩo thiku icio igĩrĩ atanathiĩ wĩra despite wĩra ũcio gũkorwo atĩ arandĩkirwo few days ago nĩ wĩra mwerũ. No arauga we ndaramaka ona ũndũ ũcio wa wĩra ndũramũhe stress ona abutwo wĩra ndaramaka arera mabansi ake mebange tondũ in case abutwo wĩra ahingĩrwo nyũmba onio megũcanga mamũrĩhĩre rent nowe ndarathiĩ wĩra ena gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũthiĩ wĩra. Hey guys, ndawambia ta nilipata kazi. I am now a complete body. Anyway, sijaenda kazi leo na jana. Sijui kama mbosi wangu atanifuta patata sijali. Unajua mimi nilikaa nikajiuliza. Na Mungu akitarumbeta ikilia after nimeshinda kwa desk nikifanyia mtu kazi. Ndio maana sikuenda. Sababu Sahara Desert imeflood. Sahara Desert imeflood. Florida imepigwa na hurricane mbili, hurricane zinabomoa nyumba. Zinabomoa nyumba, zinabeba magari. Tuko na moon mbili. Ani, earth, nini, jua inasonga away from the earth. And then there is a spaceship that is expected to be carrying aliens coming. Alafu niende kazi. Anyway, guys, jipangeni mnaweza nichangia rent nikifuta kazi, but that was a reason enough to not go. Kuma methaini ito ya mohoro ya Chai Moto Moto TV, nituwa shokia gatho, nituwa goto shagura na goto thikiriria gina muthia. Nituwa goza idha, utuike wago subscribe, ku like, ku share, ku comment, na nige ona go turn on the notification bell, nigo lire toa upload video, uga kora woli wabere kumenyi vio.